tondu wi mutugi ndagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini guthaithanira bururi mari bururi-ini wa Kenya aria maratwirorera Theophilus TV andu kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa mugwanja mwena wa Gomogo kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. We munyite ugeni. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti Theophilus TV, Murata wa Ngai. watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haria tucamanagia na niĩ wanyu aliwe niwe Grace Wanjiru wa Macharia. Tucamanagia nawe kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Juma kwambĩrĩria cihanda thaa 8 tugatwarana nawe ũguo nginya cikehanda thaa 10. Nitukoretwo tukiruta maingĩ thĩinĩ wa gĩtũmba-inĩ kĩa Jehova. Nĩtũiguĩte Ngai agĩtwarĩria rĩrĩa tũikare kana mĩthiĩre ĩrĩa tũthiĩ nayo, na nĩtũmenyete maingĩ na tukagĩa na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo. Na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ Ngai mũhokeku na arĩ Ngai mwega, na mĩaraho mĩega nĩ ndĩracokeria Ngai ũcio ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ ona gũtũhe mweke ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcamanie haha, nĩgetha tũigue ũrĩa arenda kwaranĩria na ngoro citũ kana tũigue ũrĩa arenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci na ngahopa ona mwĩroreri wa witũ wĩ harĩa hothe ũrĩ, Ngai nĩ akũmenyereire, nĩ agwĩkĩte wega, nĩ akũrathimĩte ona gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo wĩna thayũ. Kiu nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ithe witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Reke tũhoe na nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩre rĩĩtwa rĩaku itherũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ kĩngĩringithanio na Jehova matu-inĩ. Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe Jehova matu-inĩ. Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twagũtĩa rũciinĩ rwa kĩũngano rũrĩa ũrenda Mũrungu wa Isiraeli ona njĩra iria ũrenda tũthiĩ nacio Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ. Ngai nĩkĩo tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkũĩra thengiũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma ũtugio na makũgĩa nĩ kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũkuonete na tũkona wĩhokeku waku Mũrungu wa Isiraeli igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ. Ngai nĩ tũiguĩte ũkĩũmĩrĩria ngoro citũ Mũrungu wa Isiraeli, nĩ tũiguĩte Mũrungu wa Isiraeli ũgĩtwĩkĩra hinya Mũrungu wa Isiraeli ona
nĩ tũiguĩte mũrigo wa Isiraeli kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai ũgĩtũrĩkia bica mũrigo wa Isiraeli nĩgetha tũtuĩke kũgandĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mĩaraho mĩega nĩngĩkũũria tuĩka gũtũrekera mahiũ kũgomarĩte na ithuĩ na mũbaba matu-inĩ Ngai mothe marĩa tũĩ na tũtoe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini nyamatu-inĩ Ngai twahoya kũrekerwo ona gũtherio nĩ mũrigo wa Isiraeli na tondũ we nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ na meciria maitũ mũrigo wa Isiraeli tũthuthurie mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai kũngĩkinyanĩra kwĩna ũndũ ũngĩtwĩcukĩra mũrigo wa Isiraeli kana ũndũ wĩ thĩinĩ witũ mũrigo wa Isiraeli ũtaragũkenia kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai twagũthaitha kũgerera thakame ya mũrigo Jesũ Kristo ĩrĩa ĩrĩtĩkire mũtharaba-inĩ mũrigo wa Isiraeli tũthambie na nĩgetha tũtuĩke gũthera kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai na nĩgetha tũtuĩke a kũgĩa na ngwatanĩro njega mũrigo wa Isiraeli nawe kĩgongona kĩa ma na rĩu mahinda ma mũrigo wa Isiraeli nĩ ndĩagĩgũcokeria ngatho na ngakwĩra thengio mũrigo wa Isiraeli ona nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũrĩ mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai matirĩragĩra TV ĩno mũrigo wa Isiraeli nĩ ũndũ nĩ mahĩtia kana nĩ magĩte kũndũ kũngĩ mangĩrorera no nĩ gũcagũra macagũrĩte mũrigo wa Isiraeli kũigua mambo waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩrĩrĩria kũmeka wega mũrigo wa Isiraeli marĩithia na mamenyere kĩgongona kĩa ma mamũrani na ũru wothe wa mũcukani tathe na igũrũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini nyamatu-inĩ Ngai ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma arĩa marwarĩte mũrigo wa Isiraeli baba matu-inĩ wewe nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mũrigo wa Isiraeli rekereria ũhonio igũrũ rĩa mũrigo wa Isiraeli arĩa makinyĩte mũico thĩinĩ wa mũtũrĩre kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini mahe mwĩhoko ũngĩ mũrigo wa Isiraeli tondũ ndũrĩkĩtie nao mũrigo wa Isiraeli na nĩkĩo ũmarahũrire mũthenya wa mũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matini nyamatu-inĩ Ngai kĩrĩrĩria kũmeka wega mũrigo wa Isiraeli kwĩna ũngĩ mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai ũrĩtwo ndĩ hinya mũrigo wa Isiraeli na kaga mwĩhoko kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai mũhe mwĩhoko mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ona nĩ ndĩagũcokeria ngatho ona ngakorwo thengio mũrigo wa Isiraeli nĩ ũndũ wa studio ĩno ĩrĩ tũrahũthĩra mũthenya wa mũthĩ kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai kũmemerekia mũrigo wa Isiraeli kiugo gĩaku Jehova matu-inĩ Ngai baba matu-inĩ kwĩna macini tũrahũthĩra ndacinĩra na kũrĩa mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai twacikunĩkĩre na itũrĩ thakame ya Jesũ Kristo na twaciĩtĩria rũrigo rwa maku waku mũthenya matu-inĩ Ngai reke cikĩhũthĩka ũtungata-inĩ wa mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai twaciagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi roho wa confusion mũrigo wa Isiraeli ũrĩa ũrĩkagĩrĩrio nĩ mũcukani kĩgongona kĩa ma mĩaraho mĩega rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi and we declare mũrigo wa Isiraeli kĩgongona kĩa ma atĩ ngoma ndarĩ na hinya ndarĩ na kanya mũrigo wa Isiraeli ũtungata-inĩ ũyũ kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai wĩgocirie naguo nĩ tondũ nĩ waku kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakwĩra thengio mũrigo wa Isiraeli nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthire marĩra Reverend Lecho wa kũrĩa kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai arĩa the founder and the directors my father and my God Theophilus TV mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai ndamaneana na kũrĩa mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai mĩaraho mĩega ndamakunĩkĩre na itũrĩ thakame ya Jesũ Kristo na ndametiria rũrigo maku waku roho mũtheru nyamatu-inĩ Ngai ndũkareke monekane nĩcio mũrigo nyamatu-inĩ Ngai no wĩgocirie nao ũtungata-inĩ ũkĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nayo mĩtego yothe mangĩtegũrwo nĩcio mũrigo nyamatu-inĩ Ngai tuĩka wa kũmategũrĩragĩra mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai na nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ ta wathani wa magũrũ-inĩ maitũ nyamatu-inĩ Ngai reke kiugo gĩaku mũrigo wa Isiraeli gĩkorwo kĩrĩ ta wa mĩthiĩre-inĩ yao yothe kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai wa kũmamũrĩkagĩra mũrigo wa Isiraeli harĩa hothe marĩthiaga kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai ona kũmamũrania na ũgwati wothe wa mũcukani kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ ndĩagĩgũcokeria ngatho na ngakwĩra thengio mũrigo wa Isiraeli nĩ ũndũ wa my producer and my camera person kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona ndamanena na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndamakunĩkĩrie na itũrĩ thakame ya Jesũ Kristo na ndametĩra rũrigo rwa maku waku roho mũtheru nyamatu-inĩ Ngai mamũrani na confusion yothe ya mũcukani kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi na nĩ tondũ we nĩwe ũmoĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai akĩrĩrĩria kũmeka wega mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai camania na mabataro ma o mũndũ kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai no mũthingu na weka ũguo ngumo na ũgociri ciaku ona nĩ ndĩagũcokeria ngatho na ngakwĩra thengio mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai ona nĩ tondũ wa niĩ mũrigo wa Isiraeli ndũgamĩte mbere ya andũ yaku mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai ti kwagĩrĩra njagĩrĩria mbere ya maitho maku mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai ona ti gũthoma thomete mũrigo wa Isiraeli kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai no ĩndĩ nĩ tha ciaku mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai cinginyanĩirie ndagĩkeno na itharĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai ndagũthaitha kĩgongona kĩa mahũthĩra o ta ũrĩa we ũngĩenda mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai no ti ũrĩa niĩ ingĩenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndahoya roho waku mũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona guidance ya roho waku mũtheru mũrigo wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tũgĩgũthiĩ kwambĩrĩria baba matu-inĩ mĩaraho mĩega twetie kĩambĩrĩria kĩega mũrigo wa Isiraeli gĩtagati na tũcoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku mũrigo wa Isiraeli ngumo na ũgooci nĩ ciaku nyamatu-inĩ Ngai nĩkĩo nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndatugiria rĩĩtwa rĩaku itheru na nĩ thĩinĩ
wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera negeretie
Imana thutha ucio twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cia imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ na gũtũkinyanĩria mathaa maya tũrĩ thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova na nĩtũkoretwo na ihoda kũrĩa mũthenya wa Thursday na Friday nĩtũcemanagia tũkĩdig deeper to the word of God kana tũgĩetha mũthingi thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na last week tũtigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians twambĩrĩrie
tukoretwo tukidigidipa kiugo kia Ngai na ngikora tukwambia na ibuku ihuthu muno kana ibuku riria riwerukamaga the new brethren nigetha matigakinya handu matike kunoga ni uhonokio kana ni tondu matirikirite muno thiini wa kiugo kia Ngai ri magakorwo magitaukwo muno makiria na muthenya wa umuthi tukoretwo nitwekire thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 1 na tukigira ginya chapter 2 haria twatigirie muhari wa 20 na wa 21 na muthenya wa umuthi ri ndirenda tuthie na mbere na Ngai atuhotithie ginya haria tugikinya nigetha ndwe mwiroreri wa Theophilus TV wi haria hothe umutomukagira uri ndukanauge ati ndwerirwo kana ndukanauge nduoi ni tondu niturathi twejerete kiugo kia Ngai nigetha tugie na utauku muingi nigetha tutikana kinya handu tutike andu a kuheneka kana gwikora hatikaini ni ndu wako wa gutaukwo muno na kiugo kia Ngai na ni tondu andu ingi ni mahenagio muno na kiugo kia Ngai ri ni ndikona mwiroreri wa Theophilus TV wi haria hothe twamukagira ukahenio kugerera kiugo kia Ngai muthani Ngai tohe ugoci nitirakenera Ngai ni tondu akoretwo ari Ngai mwega na hari kiugo kimwe ndakwenikarinjire nakio tukiambiriria thiini wa ibuku ria Ephesians hari ndu ndakwirire ati Jesu Kristo matuko maria arikirie thiku 40 kuhinga kuria na kunywa irio ri kindu kiria asamari kana mundu ria samari nake wa mbere ri ni Saitani no ndahotire Saitani ndu wa experience iri ari nayo thiini wa muturire ndahotire Saitani ndu wa experience iri ari nayo ati ni gukorwo ari mundu wa mwana wa Ngai kana all those titles no ahotire Saitani na undu wa kiugo kia Ngai muthani Ngai tuhe ugoci na wi haria hothe uri ndungihota kuhota Saitani na kindu kingi o giothe no hotire kumuhota na kiugo giki tuthomaga kia Ngai oro muthenya muthani Ngai tuhe ugoci na nikio ndira tuigire thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 2 tuthome muhari wa 21 haria twatigithiria tuthome muhari wa 20 na wa 21 haria twatigireire nigetha tucoke tuingire chapter 3 nigetha tutikanegwatie reke tuthome maandiko macio thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 2 muhari wa 21 na 22 maandiko ma Ngai magatwira atiriri na riri ni thiini wake we mwako o wothe ugwatanagio hamwe utuike o umwe ukaneneha o ginya ugatuika hekalu theru ya guturwo ni mwathani ninge ni thiini wake ona inyue murakwo hamwe mutuike giikaro gia guikarwo ni Ngai mwe thiini wa roho mwathani Ngai tuhe ugoci ni maandiko maraumireria ngoro citu muno tutugira muhari wa 21 gucokera muhari wa 21 nigetha ngore reference kiria buku ria tukurora nigetha tutaukwo muno makiria na riri ni thiini wake we mwako o wothe ugwatanagio hamwe utuike o umwe ukaneneha o ginya ugatuika hekalu theru ya guturwo ni mwathani na riri ni thiini wake mwako ati ni thiini wa Jesu Kristo na rwimbo ruinagwo ati Masia ni atonyete thiini witu na tugakwo mwako mweru ni thiini wa Kristo tuhakietwo mwako mweru wa guturwo ni Ngai kana wa guturwo ni Jesu Kristo na nitona tukona ati no ginya tukorwo twamukirite Jesu Kristo ariwe muhonokia na tukamwihokera maundu maitu mothe tukamwihokera muturire witu na riria twamwihokera muturire witu no nginya tukorwo tumiranitie ngoro nigetha tusikia aguthitha bari imwe na twakwo mwako mweru ti mwako uria mukuru no twakwo mwako mweru tondu hindi ria mundu ahonoka maandiko ma Ngai matwiraga atiriri ati mundu uria kana o mundu uria wa tene ri niguo weheraga tugatuika kiumbe kieru kana tukagia na o mundu ungi mweru ati matuku maria tureterebaga kana uria tureterebaga tugetikirie Jesu Kristo okena nigetha atike wa gutereba muturira witu nigetha tukahota guthii na mbere turi thiini wa Kristo Jesu na haria twakaga turatuika agwa kwa mwako mweru ri ni kuheria maundu macio turekaga macio manduma maundu macio mawaganu turari thiini wa mori tukameheria tugatuika mwako ungi mweru ungiturwo ni Jesu Kristo na thiini wa Ephesians chapter 4 and verse 15 keturore Ephesians chapter 4 and verse 15 maandiko ma Ngai magatwira atiriri na riri ni kaba twaragie uhoro uria wa ma tukiendanaga na kurage
maundu-ini mothe tukimukinyagirira owe ule mutwe niwe Kristo. Ati no riri ni kaba twaragie uhoro uria wama. Mariko Ngai matwira wega muno uhoro wa gwakwo mwaka mweru. Uguo mahinda maria wakwo mwaka mweru kana waikara within wa Jesu Kristo ni wega, kana mariko maratwira atiriri tukaragia maundu maria mari mama. Mwathani Ngai twahe ugoci ati ni kaba twaragie uhoro uria wama tukiendanaga, ati twaragie maundu maria mari mama na tukiendanaga. Mwathani Ngai twahe ugoci na undu wa mbere na makao mabicitwo na horo wa wendo. Pati ya mbere yugaga enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe. Mwathani Ngai twahe ugoci na mona mwina pati ya kerere enda mundu ucio ngi ta uria wendete we. Uguo Kristo is urging us ati kana Kristo wendo wa Ngai kana wendi wa Ngai ri ni tuikarage twendanite mundu na uria ungi. Mwathani Ngai twahe ugoci na hindi ria wendete mundu ri ni hinya muno gukorwo mundu endete mundu ri nikiragia gwiciria uhoro wa wendo muno, tondu mundu wendete mundu ndangimwika maundu moru, ona ndungimwiciriria maundu moru, ona ndungikorwo ugithukagia kirindu giake o gethe. Mwathani Ngai twahe ugoci. Uguo wendo uyu niguo Jesu Kristo aragia ati twikage maundu maria mama na twendanage thiini witu. Uguo wendo haha niguo na tukurakurage hello boy loinagwo kula ye andwa baba tamwe maiga me muoyo na mutiketa tokege munyweria alia kelo musame utugi wa Jesu. Ati tusame utugi wa Jesu. Ni athia na mbere akaina atiriri roho mutheru ndagitula nyumba tulitwo ni ndwira Jesu ndakinyuanira gikombe kimwe na ndaimono. Uguo no nginya turakwo mwaka mweru nigetha Jesu Kristo kana nigetha roho mutheru wa Ngai ri one ha guikara thiini witu ona thiini wa ngoro citu. Mwathani Ngai twahe ugoci. Muhari wa 21 naguo gatwira wa 22 ugatwira atiriri ningi ni thiini wake ona inyue murakwo hamwe mutuike giikaro gia guikarwo ni Ngai mwe thiini wa roho. Ati ona ithue turakwo mwaka mweru thiini wa Kristo na mwarisi wa 21 na wa 22 ni iratwarana muno. Ati ni thiini wake ona inyue murakwo hamwe mutuike giikaro gia guikarwo ni Ngai mwe thiini wa roho. Ati tutuike giikaro gia guikarwo ni Ngai twi thiini wa roho mutheru. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na hindi ria twaciragia uhoro wa maandiko maya ma thibuku ria Ephesians hena maundu mangi twarora hena magindu maigana ona twarorire na tukiona ati wa mbere ni gukua twakuite twari ngombo thiini wa mehia na ni twendete maundu ma nduma na ni twari arwaru ni tuorite na twari agendi ahetuko na foreigners kana ciana cia mehia na twari rungu rwa watho kana mothamaki macio manduma. Mwathani Ngai twahe ugoci. No riria twetikara Kristo maundu maya mothe magoka me vice versa. Hindi ria wetikara Kristo wa mbere utumumu uri urari naguo ri no warikia kwehera, no watuika mundu urona na njira ria yagirire. Undu ucio ungi wa keri wona wetikara Kristo atonye thiini waku ri kana watuika wa kwehereria mehia ri ni tutigaga gutuika ngombo cia mehia. Mwathani Ngai twahe ugoci. Naguo undu ucio ungi wa gatatu ri maundu maria hindi ya tutari ahonoku tuikaga kana maundu macio ma kwenda nduma muno ri riria twetikira Jesu Kristo tutuikaga andu a guthina utheri. Uguo maundu ma work like vice versa. Maundu maria hindi ya tutari ahonoku na riu turi ahonoku ri maundu maria nimo maroka magatuika utheri witu. Ati twari arwaru no riu ni twamukirite Kristo Jesu turi ahonu. Twari ni kura tuorite no ni tondu ni twetikirite Jesu Kristo now we are being found. Mwathani Ngai twahe ugoci. Na twari ciana cia mehia kana twari agendi kana twari foreigners katonita twari ageni. Mwathani Ngai twahe ugoci. No riu ni kugwatira twigwatire itwa tondu tunate thiini wa ibuku ria Ephesians
nituonete ati riu ni kwigwatira twigwateire tutiri ageni enemo kana kuria turona ko tuturi ageni thini wa thamaki-ini wa Ngai ri tutiri ageni no ni tuwigwateire Mwathani Ngai tuheo goci na gudu cungi turathoma ri ati twakoragwo twiri rungu rwa watho wa mothamaki na mahinya macio ma nduma Mwathani Ngai tuheo goci no ri tutiri rungu rwa watho rwa muthamaki Saitani kana wa maundu macio ma nduma Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu turi ciana cio theri. Now that is all about then Ephesians chapter 2. Riu tuikire Ephesians chapter 3 na tukigire thini wa Ephesians chapter 3 ri hena maundu ndakwirire turithia na mbere tukiroraga na tukirora thini wa Ephesians chapter 3 ibuku riri ria Ephesians kuma haria kiambire tondu ndakwirire atiriri hena maundu turikoragwo tukirora no wandikire ibuku riri andikagira u muoroto wake wale ki Mwathani Ngai tuheo goci oguo ni nguhope wi haria hothe urari no urathio kinotaga ati ibuku riri ria Ephesians riandikitwo ni mundu gwitwo Paulo na kuma haria chapter 1 nituonire andikagira kanitha uyu wa Ephesus Mwathani Ngai tuheo goci na mandikagira ndu agitumi kiriku ni undu wa wendo ria ari naguo thiini wa ni undu wa wendo ria amendete naguo na niendaga makure na wendi wa Ngai Mwathani Ngai tuheo goci oguo ni amahoyagira na kiu niguo ucio niguo wari wendi wake nigetha andu aya ri makure mari thiini wa Kristo Jesu na matauko muna makiria uhoro wa thamaki wa matini Mwathani Ngai tuheo goci riu tukuingira thiini wa ibuku riri ria Ephesians chapter 3 na before tuingira thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 3 tukwamba guikiria oro hanini na tugicokereria ni tuguthoma nigetha nawe mwiroreri wakwa korwo wahumburia. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ni wega
atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
moyo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo. Mamuthuri ucio watũrĩte harĩa Karini ka Bethisaida, na ndakondaririkania mũndũ ũngĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, that a movement in Jesus Christ, kana a movement in Jesus changes everything. Ati kahinda na Ngai kana kamũgĩ karĩa wega na Ngai ciothe gacenjagia maũndũ mothe. Okorwo uma mũrwaru ukamũkĩra ũhonio, okorwo nĩ ũgũkuĩte ngoro ũkagĩa na hinya. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Tũgĩthiĩ break nĩ ngũkwĩrĩte tũgũcokereria na maandĩko marĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 nĩ tondũ nĩ twarĩkia chapter 2. Na ndakwĩrire gĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ mũthomi mwega kana nĩ ũkwenda gũtaũkwo, ũkambaga kuoya the scripture. Ndakwĩrire tũrĩhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo SOAP method. Ũkamba kuoya scripture ĩrĩa ũrenda gũthoma, ũkamba ũkamĩthoma yothe once, ugacoka ugoka ugathiĩ mũraini kwa mũraini nigetha ũgĩe na ũndũ ũcio wa gũtaũkwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathoma he hothe rĩ, ugacoka ũgũthomete kahora kahora, nĩ ũhotaga gũkorwo ũgĩtaũkwo very easily. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na rĩrĩa ngũcirĩgia ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3, ngona tũmĩhe subtitle igũrĩ. Nĩ tondũ ũndũ wa mbere kana title ya mbere ĩkwambĩrĩria kuma mũhari wa 3 nginya mũhari wa 14, na tukamĩte title ya the mystery of the gospel revealed, kana maũndũ marĩa matarĩ ho magĩũka gũtuĩka ma kuonania. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na yothe other subtitle ĩkwambĩrĩria kuma mũhari wa 14 nginya wa 21, na nĩ prayer for spiritual strength, kana nĩ ihoya rĩa hinya kĩroho-inĩ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na nĩ tũkamba gũthoma kuma mũhari ũcio wemwe tũkinye nginya mũhari wa 14, na tũgũthiĩ kahora mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ratwamũkĩra ũrĩ, nĩgetha tũgĩcoka gũka gũthiĩ na mũraini kwa mũraini ũkorwo ũkĩhota gũtaũkwo wega, na nĩgetha ũkorwo pia wĩ mũthomi mwega. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ Paulo, mũndũ muohe wa Kristo Jesu, nĩ ũndũ wanyu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũiguĩte ũhoro wa ũramati wa wega wa Ngai ũrĩa hetwo nĩ ũndũ wanyu, na mũgakorwo nĩ mũiguĩte ũrĩa ndamenyithirio ũhoro ũrĩa wa hitho nĩ ũndũ wa kũguũrĩrio nĩ Ngai, o ta ũrĩa ndamwandĩkĩire o kabere na ciugo itarĩ nyingĩ. Na nĩ ũndũ wa ciugo icio mwacithoma nĩ mũkũhota kũmenya ũrĩa ndakuũkire ũhoro-inĩ ũcio wa hitho wa Kristo, o ũcio ũtonirio ciana cia kĩrĩndĩ hĩndĩ ya njiarwa ingĩ, ta ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie kũguũrĩrio atũmwo ake atheru ona anabii nĩ Roho. Naguo nĩ ũyũ, atĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ matuĩkĩte agai hamwe na ithuĩ, na ningĩ a mwĩrĩ ũmwe na ithuĩ, magagĩtuĩka a ngwatanĩro ĩmwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa kĩĩranĩro kĩrĩa kĩaheirwo nĩ Kristo Jesu, na ũndũ wa kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega. Naguo ũhoro ũcio nĩguo ndatuirwo ndungata yaguo, nĩ ũndũ wa kũheo kĩrĩa ndaheirwo kĩa wega wa Ngai, o ta ũrĩa ũhoti wake ũhotithagia. Nĩ niĩ ndaheirwo wega ũcio wa Ngai, o niĩ ũrĩa mũnyinyi mũno wa arĩa othe amũre, nĩgetha hunjagĩrie ndũrĩrĩ iria ingĩ ũhoro wa ũtonga wa Kristo ũrĩa ũtangĩtuĩrĩka, ona nĩgetha andũ othe mataũkĩrwo nĩ mũguũranĩrie wa ũhoro ũrĩa wa hitho, o ũrĩa ũgacoka kũguũranĩrio, o ũhoro ũcio watuĩkire kuma o tene tene hitho-inĩ ya Ngai ũrĩa wombire indo ciothe, na nĩguo atĩ ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithagio rĩu anene arĩa marĩ o kũrĩa igũrũ, ona arĩa marĩ na hinya kuo, na njĩra ya kanitha, kũringana na ũrĩa atũire atanyĩte gwĩka kuma o tene thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ũcio rĩ, nĩwe ũtũmagĩrĩria na agatũhotithia gũkinya harĩ Ngai
tutegwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmwĩhokete. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ndamũthaitha mũtikae kũũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nyariragwo namo nĩ ũndũ wanyu, amu nĩmo matũmaga mũgĩe na gĩtĩo. Amen. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Nĩ twathoma rĩu ndĩrenda nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũcio wa gũtaũkwo kana we understand more maandĩko maya marenda gũtwĩra atĩa kana maratũruta atĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na mũraini ũcio wa mbere tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 kana Aefeso wa 3 kwambĩrĩria mũhari wa 1, na nĩ twathoma kuma mũhari wa 1 twakinya nginya mũhari wa 13, na nĩkĩo ngurie wapi ũthome wa scripture ũmĩthombe yothe nĩgetha ona ũgĩũka gũcokera ũkorwo na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo na understand makĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na mũhari ũcio wa mbere maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ Paulo mũndũ muohe wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wanyu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ciugo ici ciaririo nĩ Paulo na he was referring himself ta mũndũ muohe wa Kristo, nĩ tondũ Paulo arĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai na Paulo nĩ ahũragwo mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Na tũgĩtaũkwo ũhoro wa Paulo kana Paulo nĩ agerire mahinda maingĩ. Nĩ wambia ririkane atĩ Paulo kuma harĩa kĩambĩrĩria arĩ mũnyariri wa ndungata cia Ngai kana nĩ arutagĩra andũ a Ngai wĩra warĩ mwaganu mũno, no nĩ ahonokirio nĩ Jesu Kristo na agĩtuĩka wa kũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ na agĩkĩnyita na kinyi. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũthomaga ũhoro wake kana nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũthomaga marũa marĩa andĩkagĩra makanitha, nĩ tondũ nĩ agereire ruo igũrũ rĩgiĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na haha nĩ aratwĩra wega mũno atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ Paulo mũndũ muohe wa Kristo Jesu. He kaũndũ ndĩraririkanio tugire twĩna 2 subtitles, na title ya mbere rĩ nĩ maũndũ marĩa makĩririkana maũndũ marĩa matakoretwo ho kĩambĩrĩria no rĩu mekuo. Na nĩho tugire atĩrĩrĩ nĩ tondũ twĩna title igĩrĩ. Ya mbere nĩ the mystery of the gospel revealed, atĩ maũndũ macio marĩ mahithĩku mũno kana maũndũ macio matamenyekaga rĩ nĩmo mokire makĩguũrio mahinda maya tũrĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na the subtitle ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ prayer for spiritual strength kana ihoya rĩa gwĩkĩrwo hinya thĩinĩ wa Jesu, thĩinĩ wa roho. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na ĩno ya mbere ya the mystery of the gospel revealed tugire nĩ kuma mũhari wa mbere nginya wa 13, na the prayer for spiritual strength nĩ kuma mũhari wa 14 nginya mũhari wa 21. Na nĩ twathoma kuma mũhari wa 1 ũcio wa Ephesians chapter 3 the mystery of the gospel being revealed, twathoma kuma mũhari wa 1 twakinya nginya mũhari wa 13. Na nĩho ngurire mũrareri wa Theophilus wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ tũkambaga gũthoma the scripture ĩrĩ yothe tugacoka tugoka tũgĩtaũraga mũraini kwa mũraini. Na with that nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo mũno ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai kana nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ kana tũtaũkwo nĩkĩ gĩatũmaga maũndũ maya merwo kana nĩkĩ kĩratũma turwo maũndũ maya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ tuonaigua rũgano rwa Paulo mũno kana nĩ tũĩ Paulo ũyũ wandĩkĩire kanitha ka Aefeso rĩ, onake kwĩ mahinda atũrĩte nduma-inĩ, kwĩ mahinda atũrĩte atongoragio kana athagwo arĩ rungu rwa mahinya na mothamaki ma nduma. Na nĩkĩo mahinda marĩa ahonokire kana mahinda maya ahonoka maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ niĩ Paulo mũndũ muohe wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wanyu andũ a ndũrĩrĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ati we arĩ thĩinĩ wa Kristo na nĩkĩo gũkorwo ngĩrora njĩra ĩno akiuga atĩ muoho wa Kristo rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa eyohithanĩtie namo ma Kristo Jesu kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa eyohithanĩtie namo mothingu. Atĩ nĩ tondũ nĩ eyohanĩtie na maũndũ maya mothingu rĩ arĩ limited gwĩka maũndũ ma waganu, arĩ limited gwĩkora thĩinĩ wa irabu, arĩ limited gwĩkora ũmaraya-inĩ, arĩ limited gwĩka ũndũ wothe ũrĩa wonagwo wĩ magigi mbere
Ngai mamitho ma Ngai Mwathani Ngai tuheo goci ona ithuĩ thaa ici no twĩrwo that we are the prisoners of Jesus Christ Mwathani Ngai tuheo goci nĩ tondũ mahinda marĩa twamũkĩrire Jesu Kristo arĩ mũhonokia witũ hena maũndũ tweyamũranirie namo kwĩna maũndũ tutekĩrĩtio gwĩka nĩ watho wa maandĩko ma Ngai Mwathani Ngai tuheo goci nĩ tondũ tũngĩka maũndũ mangĩ nĩ gũkuoneka atĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ti Ngai wa ma kana kiugo kĩrĩa twaragia nĩ kiugo kĩa maheni na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ yoga kũhunjia the gospel of God tũkiuga nĩ ya Ngai but people outside there makamenya atĩ we are faking the word of God kana we are faking whatever we are doing Mwathani Ngai tuheo goci Nikio Paulo akinyete handu akauga ati we ari mufungwa kana ari muohwo wa Kristo Jesu ni undu wa maundu maria eyohithanitie namo mothingu ma Kristo Jesu maria makenagia Ngai na maria makenagia mamukenagia kana iguaga aiganeire ari thiini wamo kuna maundu mangitwikaga no gakoro ni mani ureka undu no nduiganeire wi thiini wa undu ucio ni to ni undu muru ureka no hindi iria ureka undu mwega no wiganagira thiini wa undu ucio ureka Mwathani Ngai tuheo goci na tungirora maandiko macio ri no tulify another verse kuma thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 4 muhariwe mu maandiko magatwira atiriri ni undu ucio ri ni nduire njohetwo ni undu wa Mwathani ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganireire na uhoro uria mwaitiirwo na uhoro uria mwetirwo Mwathani Ngai tuheo goci no igwa Paulo haria ni atwira ati ni muohe wa Jesu Kristo na maandiko thiini ibuku ria Ephesians chapter 4 na muhari ucio wa mbere ri maandiko ni matwira wega muno ati ni undu ucio ri ni nduire njohetwo ni undu wa Mwathani ati aturite ohetwo ni undu wa Mwathani kana aturite ohetwo ni undu wa kurumirira uhoro uria mwega aturite ohetwo ni undu wa gwika maundu maria mega aturite ohetwo ni undu wa guikara njira-ini cio thingu no theru no horo wa Mwathani Ngai tuheo goci ni undu wa Mwathani ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganireire na uhoro uria mwetirwo na nieraga andu aya a Efeso kana nieraga kanitha uyu wa Efeso na nie mathaithaga muno akamera atiriri ati ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganireire na uhoro uria mwetirwo Mwathani Ngai tuheo goci hindi tuthomaga uhoro wa chapter 1 ri ni tuonire uhoro wa part 2 uhoro wa ihoya riria Paulo aturite hoire kanitha wa Efeso na no arathi na mbere kamera atiriri ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganireire na uria mwetirwo Mwathani Ngai tuheo goci ni maundu mariku macio twetirwo kana ni undu uriku ucio we mwiroreri wa Theophilus TV wetirwo kana ni undu uriku ni ndugamite mbere ya ndetirwo muthenya wa muthe Mwathani Ngai tuheo goci kiu ni kiuria tubati gukorwo tukiyuria ati ni undu uriku ucio twetirwo ni maundu mariku macio twetirwo Mwathani Ngai tuheo goci wa mbere tukirora maundu maria twetirwo ni guthi na mithiire iria yaganireire no horo uria turaria wama kana guthi na mithiire ya iringaine no horo wa thingu no theru kana mithiire iringaine na mitugo ya Jesu Kristo Mwathani Ngai tuheo goci muhari wa keri maandiko magatwira atiriri before tuthiite muhari wa keri ri turi thiini wa Ephesians chapter 1 chapter 3 muhari ucio wa mbere ni ngwira tuthoma thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 6 na muhari wa 20 Ephesians 6 na muhari wa 20 maandiko makauga atiriri naguo niguo ndi mwaleleria waguo njohetwo na minyororo hoyagirai nigetha ndiuheanage nyumireirie o ta uria ingiagirirwo ni kuheana Mwathani Ngai tuheo goci nituba tuona haria thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 4 na muhari wa mbere akimera ndamuthaitha kana akimoria na njira ya gitio kana ya kwinyihia kunene mathiage na mithiire iria iringaine na undu uria metirwo na waha thiini wa Efeso 6 muhari wa 20 ni kumera aramera atiriri ati naguo ndi mwaleleria ati naguo undu ucio merago mathiage naguo kana undu ucio wa kuhunjia kiugo kia Ngai kana undu ucio wa kwaragia ndeto njega cia Ngai ri niguo Paulo athiaga naguo na niguo watumire akorwo
ari thiini wa njera na ni ameraga atiriri ati mamuhoyagire muno nigetha ndaraga andu aya a Efeso ati mamuhoyagire muno nigetha arutwo njera ndameraga mamuhoyagire muno nigetha one mbeca cia kuriha bill nigetha aume njera no ameraga atiriri hoyagirai muno nigetha ahote gutwarithia kana nigetha ahote gutwarithia kiugo kia Ngai kuringana na uria etirwo muthani Ngai tuheo goci riu ni ria riri na rikorwo muthenya wa muthi tuagie na merirĩria ta macio ati tutihoyaga maundu manene kana tutikwĩrĩria maundu manene no ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ wa gũthiĩ na njĩra cia ũthingu na cia ũtheru muthani Ngai tuheo goci reke tumbe tuikirie roho hanini tumbe tũrũgie ithaa na tũgicokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomogo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Mutumia
Jesu emwarereria, Jesu emwarereria, Jesu emwarereria, waragereria ria makwihokete. Jesu emwarereria, Jesu emwarereria, Jesu emwarereria, waragereria ria makwihokete. Jesu ni agacoka gũkũthĩ no kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Orĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yes, chapter 3 na twathoma verse 1 na 12 reference verses, twathoma Ephesians 4 na muhari wa 1 na rĩu twacoka twathoma Ephesians 6 chapter 6 na muhari wa 20 na hau ha muhari wa 20 niho ngukundakora ndakwira atiriri maandiko ma Ngai magatwira atiriri naguo niguo ndimwarĩrĩria waguo njohetwo na munyororo hoyagirai nigetha ndiheanage nyumireirie ta uria ingiagirirwo ni kuheana. Mwathani Ngai twaheo goci. Tuona ati Paulo mahinda maya ohetwo ni ndu wa kiugo kia Ngai, kana mahinda maria Paulo
ohetwo ni ndu horo uyu mwega mandiko mangai matira kitobe tucoke thini kuri Ephesians chapter 4 muhari wemo nigetha ngunyitithanie neria ya Ephesians chapter 6 na muhari cio wa 20 mandiko matira atire thini wa fasi ya mbere ya chapter 4 ni undu ucio ri nie nduire njohetwo ni undu wa mwathani ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganiriire na uhoro uria mwetirwo naguo uhoro uyu twetirwo ri kana uhoro uyu twetirwo ri ni uhoro riku ni uhoro wa kuhunjaniria kiugo giki kiega ni uhoro wa kuhunjia ndumiriri ino ya Jehova kana ni uhoro wa kumenyithia andu uhoro uyu mwega mwathani Ngai tuheo goci noguo niguo watumite Paulo akorwo ari muohe naguo muhari cio 6 niguo twathoma tuona atiri naguo niguo ndi mwaliriria wagu ati uhoro uyu mwega ri kana uhoro wa kiugo giki kia Ngai turaruta muthenya wa umuthi ri niguo uhoro uria mwega na Paulo ni ameraga tuona haria na ameraga atiri ndamuthaitha ni kumathaitha amathaithaga kana ni kumera ameraga meke kuringana na uria mandiko matwirite mwathani Ngai tuheo goci na haha ni ameraga atiriri naguo niguo ndimwariria ati uhoro uyu mwega ri kana uhoro uyu wa kiugo kia Ngai ri niguo ataragiriria kana niguo ahunjagia kana niguo athiaga akiraga andu uhoro waguo akakithina mbere kamera atiriri njohetwo na minyororo hoyagirai nigetha ndioheanage nyumiriirie mwathani Ngai tuheo goci na ndakura ndagutariria ndakura wega atiriri Paulo hindi no araria ciugo ici ri ari njera no ni athaithaga andu aya kana ni athaithaga kanitha uyu wa Ephesians ati mamuhoyagire na ndakura atiriri Paulo ndameraga mamuhoere nigetha atuike wa kurekererio na ndameraga mamuhoere nigetha one cash bill nigetha ya kuma njera mwathani Ngai tuheo goci no ndumwe amoragia ni atiriri mamuhoyagire nigetha agie na umiriru wa kuhunjia kiugo giki kia Ngai mwathani Ngai tuheo goci konyo wale situation ile thini wa Paulo ri ni undu uriku ucio kaniririria riku riu ungeriria andu makuhoere mwathani Ngai tuheo goci na niririria riku wina rio muthenya wa umuthi kana ungiro muthenya wa umuthi ni mundu ni agukuhoera ri niririria riku wina rio muthenya wa umuthi Paulo ameraga agie na umiriru tietige kuhunjia kiugo kia Ngai tietige guthie na mithiira ya uthingu na utheru tietiganirie wira uria etirwo no nigetha agie na umiriru kana nigetha agie na hinya wa kuruta wira ucio mwathani Ngai tuheo goci oguo ni ahoyaga agie na umiriru nigetha Ngai amuhotithie kana nigetha ahote undu uria wagiriire makiria na riri fati gukorwo riri hali tu muthenya wa umuthi ati korwo Ngai arotuteithia turugame no thingu no theru no horori uri wama kana twike maundu maria mamukenagia kana kwiriria kumenyana nake muno makiria kana kwiriria gwika maundu o maria mega mari mugocithagia mwathani Ngai tuheo goci ni tondu riu nirio ririria ria Paulo ati andu aya mamuhoere nigetha ahunjie ndumiriri ya kiugo kia Ngai kana nigetha aheane kiugo kia Ngai na tondu araheana kiugo kia Ngai arathi kuhia fungo mwathani Ngai tuheo goci arathi kuhia andu aria mohetwo hamwe nake na ciho ndirakwirire ciho ni cia mithemba mingi no ukorwo wohetwo ciho cia muturire waku nduthiaga na mbere no ukorwo wohetwo biashara ciaku citithiaga na mbere no ukorwo wohetwo ni maroho mwathani Ngai tuheo goci uguo andu aya aheaga uhoro uyu mwega ri kana andu aria aheaga uhoro uyu mari njera-ini ri ni andu acio mohetwo ni maroho matiganite ni andu acio mari cioho-ini cia muturire ni andu acio maumitwo thutha ni maroho mairuka na ndira ni andu acio miturire yao yari miritu kana ni andu acio makuithitio macoki ni mucukani mwathani Ngai tuheo goci riu ni riria rihoya ria Paulo na mandiko ma Ngai magathina magambena magatwira atiriri nigetha ndiuheanage nyumiriirie ota uria ingiagirirwo ni kuheana ati mamuhoyagire nigetha auheanage na umiriru na uria angihotithio kuwika mwathani Ngai tuheo goci uguo muoroto wake ndari na uhoro wa gutiganiria uhoro uyu no ari athie na mbere na kunjia ndumiriri ya kiugo kia Ngai mwathani Ngai tuheo goci lakini rikorwo ririria ritu muthenya wa umuthi kana rikorwo ririhoya ritu muthenya wa umuthi na mwandiko magathi na mbere magatwira atiri thini wa ibuku ria Ephesians chapter 3 muhari wa 2 ndurire mungikorwo ni muiguite uhoro
wa ulamati wa wega wa Ngai uria hetwo ni undu wanyu. Ketunyitithanie muhalici wa bena wake nigetha utauko makiria ni undu ucio ri nie Paulo mundu muohe wa Kristo Jesu ni undu wanyu inyu andu a nduriri mungikorwo ni muiguite uhoro wa ulamati wa wega wa Ngai uria hetwo ni undu wanyu. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Uguo ni ahetwo ulamati kana nginyita Paulo ni the pastors that we are having today ahujira tukona thini wa nyumba cia Ngai aratuthia gucemania nao kiumia ni tondu o nyumba ya Ngai o nyumba ri ni koragwo na ndungata kana ni koragwo na muthinjiri uria koragwo arugamiriire kigongona kiu. Nake Paulo ni amaririkanagia kamera atiriri ati inyu andu a nduriri mungikorwo ni muiguite uhoro wa ulamati wa wega wa Ngai. Kuigua uhoro wa ulamati wa Ngai ni tuikuramata ni taking care of. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Uguo the other word ya kuramata ni taking care of. Riu ni ahetwo uhoro ucio wega wa Ngai kana ni ahetwo mandate ya gukorwo akimenyerera. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Amenyagirire andu acio kana amenyagirire ngoro cia andu acio. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Giki kigongona ta haha ta kirathi muno kuri ria mihokeirwo kana kuri ria mihokeirwo ngondu cia Jehova. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ulamati wa wega wa Ngai uria ahetwo ni undu wao. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ni tondu andu acio niwe wamamenyagirira kana matuko-ini macio niwe wamateithagia gukura kiroho, niwe wamateithagia gukorwo magitauko thini wa kiugo kia Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Otiranĩirie muthenya wa mũthutũkanĩte thini wa gĩtuamba kia Jehova ndũgamĩte haha nigetha tũgĩe na ũhoro wa kũrũigwa kwĩruta gũtaũkwo kiugo kia Ngai kana nigetha tumenye Ngai makiria kana nigetha tũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Paulo akoretwo arutĩte. Na tũngĩrora thini wa Colossians 1 mũhari wa 25 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ. Akolosai 1 mũhari wa 7 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, naguo nĩguo mwarutirwo nĩ mwendwa witũ Epafara ũrĩa tũrutithanagia wĩra nake. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ũhoro ũcio wa ulamati kana ũhoro ũcio wa ũtungati ũrĩa Paulo atungata naguo ri nĩguo mwarutirwo ni kurutwo makoretwo marutĩtwo ni mwendwa wao wetagwo Epafara uria marutithanagia wira na Paulo. Uguo mundu uyu marutithanagia wira na Paulo nigetha kunyitirira ndungata ici cia Ngai kana nigetha manyitirire ng'ondu ici cia Ngai nigetha citikanae kũra kana nigetha matikanagie na kĩgwatio kana makauga atĩ matiaiguire kiugo gĩkĩ kia ũhoro ũyũ mwega kana makegwatia atĩ matiaiguire kiugo kia Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Mũhari wa 3 ũgatwĩra atĩrĩrĩ, na ni undu ucio ri nie Paulo mundu muohe wa Kristo Jesu ni undu wanyu inyu andu a nduriri mungikorwo ni muiguite uhoro wa ulamati wa wega wa Ngai uria hetwo ni undu wanyu na mugakorwo ni muiguite uria ndamenyithirio uhoro uria wa hitho ni undu wa kuguũrĩrio ni Ngai o ta uria ndamwandĩkĩire o kabere na ciugo itarĩ nyingĩ. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Paulo ni aramera kamera wega muno na nikio ngwaheire tito ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa tũrarora kana haria batire twambire kuoya ya mbere ya the scripture ya mbere ya tuoire ri tuire the mystery of the gospel being revealed. Hau kabere ri uhoro ũyũ andũ matiagĩte na ũhoro wa gũtaũkwo kana andũ matia ũmenyete wega, no Paulo nĩoka na Ngai nĩamwĩguũrĩria ũhoro-inĩ ũyũ. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Agĩa na ũhoro wa gũkũrana kana agĩa na ũhoro wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kia Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na mugakorwo ni muiguite uria ndamenyithirio uhoro uria wa hitho ni undu wa kuguũrĩrio ni Ngai. Ati ni tondu undu ucio wari wa hitho, undu ucio Ngai okire akiguũrĩria Paulo na ni tondu ndaiguũrĩirie kila mundu no eguũrĩirie Paulo na akĩmũhe nigetha athiĩ akamenyithie andu arĩa angĩ. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Nigetha matie gũtuĩka kana nigetha mehere nduma-inĩ ĩrĩa makoretwo marĩ ya kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kia Ngai kana nduma-inĩ ya kwaga kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na nĩguo Paulo
Mandiko magatwira atiri ota uria ndamwandikire o kabere na ciugo itari nyingi ati hau kabere ri kana nigetha amaruti uhoro uyu ri nitwire ni marwa amandikire no amandikire na ciugo itari nyingi nigetha magie na uhoro wa gutaukwo kana nigetha magie na utauku muno makiria wa uhoro uyu mwega kana wa kiugo kia Ngai ni tondu mari anini thiini wa kiroho kana makoretwo nä yani nä reke tuge marä ciana thä-inä wa kä roho na nä mabataraga gå kå ra na makåre na njä ra ä rä yagä rä ire na nä kä o Ngai ehokeire må ndå å gwä two Paulo nä getha amarere kana nä getha amanyite kana amacokanä rä rie nä getha amarute å horo å yå mwega na magie na horo cio wa gå taåkwo Mwathani Ngai tå heo goci na mandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Reke turore the reference book thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo na tũrĩ mũhari wa 3 wa Ephesians chapter 3 mũhari wa 3 no nĩ ndĩratwamba tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 26 Atũmwo 26 angĩkorwo nĩ ũkinyĩte ho no njĩra amen na njĩra ya kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ũnjĩre amen no wakinya ho. Atũmwo 26 kana Acts chapter 26 kwambĩrĩria mũhari wa 14 na tũgũkinya mũhari wa 18. Mandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ mũhari wa 14 na rĩrĩ twagũire thĩ ithuĩ othe ngĩigua mũgambo ũkĩnjarĩria na mwarĩrie wa Ahibirania ũkĩnjũria Saulo Saulo ũnyariraga nĩkĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Mandĩko maya Paulo eguũrĩirio kana ũhoro ũyũ Ngai amwĩguũrĩirie nigetha Paulo atuĩke mũndũ wa kũmenyana na Ngai kana nigetha Paulo Ngai amwĩhokere ũhoro ũyũ wa ũthĩnjĩri kana amwĩhokere ũhoro wa kũrĩithia ng'ondu ciake rĩ nduĩrire na harĩa kabere etagwo Saulo no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Mwathani agĩcenjerio rĩtwa gĩtuĩka wa gwĩtwo Paulo na nigetha atuĩke wa gwĩcenjerio rĩtwa rĩ it was a process nĩ tondũ nĩ ũtheri wa Ngai wa mweri ũcio wa 14 watwĩra atĩrĩ na rĩrĩ twagũire thĩ atĩ nĩ kũgwa magũire thĩ twagũire thĩ ithuĩ othe ngĩigua mũgambo nĩ kũgwa magwĩte marĩ andũ aingĩ ũguo ngwĩciria marĩ ngurubu ya andũ kana marĩ gĩtutu kĩa andũ nĩ kũgwa magũire thĩ na ngwĩciria magũire nĩ ũndũ wa ũtheri wa Ngai na kana mũgambo wa Ngai na rĩrĩa reke tũcoke tũthome mũhari wa 13 nigetha tũtaũkwo nĩkĩ gĩatũmire magwe kana nigetha tũkinya haha kĩrĩa gĩatũmire nigetha Paulo Ngai agĩkamũrĩra nigetha arie na mwarĩ ũcio wake Ahibirania. Mandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩ mũhari ũcio wa 13 nigetha tũcoke tũingĩre mũhari wa 14 na rĩrĩ mũthamaki ũyũ o mĩaraho ndĩ njĩra ngĩkĩona ũtheri umĩte igũrũ ũkengete kũrĩ riũa akĩnjarĩria na mĩena yothe ona andũ arĩa twarĩ nao njĩra-inĩ. Mwathani Ngai tũheo goci atĩ nĩ ũkengi kana nĩ ũtheri Ngai arekereirie kuma matu-inĩ umĩte kona ciothe. Mwathani Ngai tũheo goci na mahinda macio magĩtuĩka a kũgwa thĩ na rĩrĩa magũire thĩ mena gĩkundi kĩu kĩa andũ arĩa marĩ nao kana mena ngurubu ya andũ arĩa marĩ nayo rĩ akĩigua mũgambo ũkĩmwarĩria ũguo we nĩ gwĩtwo etirwo. Mwathani Ngai tũheo goci o tũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nigetha tũhunjie ũhoro ũyũ mwega kana nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nigetha twarie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kana nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nigetha tũrĩithie kana nigetha tũmenyerere ng'ondu cia Jehova. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo Paulo nĩ kũigua aiguire etwo na akĩarĩrio na mũgambo wa Kĩhibirania na rĩrĩa arĩirio rĩ erirwo atia mũhari ũcio wa 14b ũkĩnjũria Saulo Saulo ũnyariraga nĩkĩ. Mwathani Ngai tũheo goci akĩmwĩta na marĩtwa make akĩmũria Saulo Saulo ũnyariraga nĩkĩ. Mwathani Ngai tũheo goci nĩ tondũ mĩthiĩre ya Saulo kana mĩthiĩre ya nĩacokire akĩgarũrwo rĩtwa gĩtwo Paulo mĩthiĩre yake ndĩarĩ mĩagĩrĩru mbere ya Ngai kana ndekaga maũndũ marĩa makenagia Ngai nĩ tondũ nĩanyariraga andũ a Ngai kana nĩekaga andũ a Ngai maũndũ matarĩ mega. Mwathani Ngai tũheo goci rĩrĩa weka mũndũ ũcio ũngĩ ũru
tiga guciragia ni mundu ucio ungi ureka uru no ni tondu ombitwo ni Ngai na ni mwana wa Ngai umenye ni Ngai maundu macio ureka Mwathani Ngai tuhe ugoci na ni tondu wa kunyarira andu aya Ngai kana ni tondu wa kunyarira andu aya mari ahuthu nikio mandiko matwira ati nake agikianiro na mugambo munene Saulo unyariraga niki Mwathani Ngai tuhe ugoci hihi no koniagire nondu wa kwiyuria kiuria akinyaririte Ngai na njire hana atia Mwathani Ngai tuhe ugoci no ni anyaririte Ngai ni undu wa maundu maria ekaga andu kana ni undu wa mitunda ahuraga andu aria mendete Ngai kana matungatagira Ngai kana mekaga maundu maria makenagia Ngai Mwathani Ngai tuhe ugoci na riria oririo unyariraga nikiri reke tuigue mandiko ma Ngai acokirie atia ni hinya hariwe ugiikia hati wathecwo na micegi ngwiciria micegi ni kind of migui kana tungimita atia micegi ni ta tujuka tukwita migui kana meigua kindu ta muigua ati ungihota gugikia ti hati uthecetwo ni muigua Mwathani Ngai tuhe ugoci ungithecwo ni kindu handu ri ndungihota nginya gukinya na handu hau na nikio oragio ungitia ni guthecwo athecetwo mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri ngikimoria atiri we ni we Mwathani nake mahinda macio ariyo ni utheri ucio nake gwathi nake igwa mugambo uyu wa Ngai ukimuria atiriri Saulo unyariraga niki nake kimuria ni we Mwathani uguo ni agite na horo wa gutaukwo ni tondu ni amwita Mwathani yes ni Mwathani wa mwitaga uguo ni agite na ndu wa gutaukwo ni Mwathani wa mwitaga ni tondu ni amuria we ni we Mwathani Mwathani Ngai tuhe ugoci kana tungihuthira horo wa Mwathani ni mundu ura wiguru riaku kana munene gukira kana uri uragu control at a given time kana a period of time Mwathani Ngai tuhe ugoci nake murie we ni we Mwathani kana we ni we ugukinjariria utheri uyu we ni we ugukinjariria Mwathani Ngai tuhe ugoci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nake Mwathani akiuga atiri ni nie Jesu uria unyariraga ati ni nie Jesu Paulo ni oria we ni we Mwathani nake akimucokeria akimwira ni nie Jesu uria unyariraga nito ni nyaririte ciana cia Ngai uguo ni Ngai we mwene akoretwo nyaririte Mwathani Ngai tuhe ugoci uguo rira wanyarira mwenzako rira wanyarira your neighbor rira wanyarira mundu ucio ngi ukoraga ukinyarira Ngai mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri na riri ukira wirugamie na maguru ni gukoro undu uria utumite ngumirire niu Mwathani Ngai tuhe ugoci uguo utheri ndukite kumwananga no utheri wokite gutuma atuike wa gucenjia na ni tukiambiriria hara ni ngurire atiriri ati ndagika yothe woyaga na Jesu Kristo kana ihinda riria woyaga uko within wa presence ya Ngai kana a moment with Christ it changes everything Nunu tuona ati presence ya Ngai kana gukorwo kwa Jesu Kristo mahinda ni mayari ni gwacenjia maundu mothe toba tuona the environment itself kana the surrounding ni yacenjia little utheriro wa mwarire waumite kona na kona uguo nako kwari nduma gukigia na utheri Mwathani Ngai tuhe ugoci na undu uria watumire aumirirwo ni Jesu Kristo kana undu uria watumire Ngai amumirire ri ni uriku reke tuigue mandiko ma Ngai ura maratwira ngumirira ni uyu ati gotue ndungata ona muira aumirirwo ni Ngai ni tondu Ngai ni endaga kumuhuthira kana Ngai nionete ari mundu uria wari mwega muno gukorwo akihuthira Mwathani Ngai tuhe ugoci ati nigetha amwamune na amutue na rikoro twiriria muthenya wa umuthi Ngai atutue kiria we angienda Ngai atutume kuria we angienda Mwathani Ngai tuhe ugoci gukorwo wi muthure kana gukorwo wi mwite ni undu wa mwanya na wa gitio ubati kurutirwo ngofia na kwenyihia muno Mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu Paulo regardless ya gukorwo mundu ari mwaganu regardless ya gukorwo ni aturite anyaririte ndungata cia Ngai hari undu mwe Ngai onire wari thiini wake ati mundu ni angiahuthikire ati gutuika kindu giki onagwo kimagigi ati gutuika kindu giki kionekaga gikioru no akihuthira na njira ria yagirire Mwathani Ngai tuhe ugoci ni maita maigana wi hari uri wane nyarara kana okeyaga
kana ũkĩhuthia ũkona ndwagĩrĩire thĩinĩ wa ũtungata, ũkĩhuthia ũkona ndwagĩrĩire thĩinĩ wa wĩini, ũkĩhuthia ũkĩaga ũkona ndwagĩrĩire nĩ tondũ wa mawaganu maku. Mwathani Ngai tũheo goci. No Ngai nĩatuonie kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrarĩrio ngoro citũ, gũtirĩ ngoro Ngai atabataragio nĩyo, gũtirĩ mũndũ Ngai atakoragwo abatarĩtio nĩwe. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo ti ihinda rĩa kwĩrira, no nĩ ihinda rĩa kwarahũka, nĩ tondũ erirwo rũgama wĩrũgamie na magũrũ maku. Mwathani Ngai tũheo goci, nĩgetha nguonie niĩ ũrĩa ndĩrenda. Tiga gũstika hau wagani-inĩ ũcio waku, tiga kũrũgama ũndũ-inĩ ũcio wĩkaga kana ũndũ ũcio wonaga ta Ngai atangĩkũhũthĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩkaga rĩ, nĩ ihinda ũrũgame na magũrũ maku, wĩte Ngai ũmwĩre agũtue kĩrĩa we angĩenda. Mwathani Ngai tũheo goci. Ithuĩ tũkoragwo ti ndoro kana ũmbi ũcio moko-inĩ ma Ngai, nĩwe ũtũthondekaga agatũtua ũrĩa we angĩenda. Tũgũtirĩ tarĩu onani ndũgamĩte ha ndĩna ũira wa kũheana atĩ ti ndiarĩ mwega mũno, ona ti maũndũ mandekire mega mũno so that I may deserve to be born again, kana ngĩka ũndũ wa mwanya kana ngĩruta mbeca cigana ona nĩgetha ngorwo ndũgamĩte mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ. But it is because of the love of God. Ithuothe nĩatwendete na wendo wa magegania. Ũguo nĩ ihinda tũrũgame atũtuĩkĩre we angĩenda, na ndũkona tũtarĩ na kĩndũ thĩinĩ waku, nĩ tondũ he kĩndũ gĩ thĩinĩ waku kĩrĩa Ngai angĩhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hena ũndũ wĩ thĩinĩ waku ũrĩa Ngai angĩhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo tiga gũtũra wĩhia-inĩ atĩ ũgagenie ndĩ mũnyui wa njohi, Ngai ndangĩhũthĩra mũnyui wa njohi. Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra na gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Reke tũingĩrie ro hanini na tũgĩcokereria, nĩ tũgũthiĩ na mbere na maandĩko macio nĩgetha tũigue makĩria ũrĩa gwathire. Mwathani Ngai tũheo goci. Na tũgĩthiĩ gũikĩria rĩ, mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa rĩ, tiga kwĩira, rũgama na magũrũ maku. Hena ũndũ Ngai angĩka thĩinĩ waku, kana Ngai no akũhũthĩre na njĩra ya magegania mũno. Tiga gũtũra wĩhia-inĩ atĩ nĩ tondũ Ngai ndangĩkũhũthĩra. Aca, nĩ ihinda rĩaku warahũke ũrũgame na magũrũ maku. Reke tũingĩrie ro hanini. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani, oka inyuothe, nĩ mũthenya mũnene.
gĩtagwo nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Paulo imerĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩkuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. na nĩ harĩa tũcemanagia nawe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Juma, kwambĩrĩria thaa 8 tũgathiĩ ũguo cikĩhanda nginya thaa 10, na tũtwaranaga nawe. Niĩ njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Macharia na ndĩ mũhonoku. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ũguo tũgũtigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo thĩinĩ wa Ephesians chapter 3 na thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 3, na nĩguo twoka twathoma mũhari ũyũ wa ibuku rĩa Ephesians ya atũmwo 26 kwambĩrĩria mũhari wa 14 na nginya wa 18. Na tũgĩthiĩ break na maũndũ twakorwo tuona atĩ Paulo kana Saulo marĩ na andũ arĩa marĩ nao kana ngurubu ya andũ arĩa matwaranĩte nao, ũtheri nĩ waumire igũrũ
no kimulika utheri wari munene muno nao makigwata kugya thi na riria magwire thi akigua mugambo waragia na kihibirania ugu ni Paulo waiguire ti aria mari nao maiguire no ni Paulo the specific person kana mundu uria Ngai atuta matio ni wia kuhuthira Mwathani Ngai tuhe goci na riria aiguire mugambo ucio ri ukimuria Saulo unyariraga niki ni tondu Saulo ni kunyarira anyariraga andu a Ngai kana andu aria mathia makirutaga wira makiugaga Jesu ni Mwathani kana andu aria muoroto wao wari wa gwika undu uria wari mwagiriru Mwathani Ngai tuhe goci na riria mugambo ucio wa mwariri akiro arugame na maguru make nigetha tareke tucokere muhari ucio wa 16 mandiko matwira atiriri no riri ukira wirugamie na maguru maku ni gukorwo undu uria utumite ngumirire ni uyu ati ni ngutue ndungata ona muira Mwathani Ngai tuhe goci ati undu uria watumite Ngai we mwene amumirire ni amutue ndungata na mutwe muira wa kiugo giki kiega Mwathani Ngai tuhe goci na nikio ndakwira atiriri Ngai ni gutue atuire kana muoroto wari wa Ngai ri wari Paulo atuike mundu wa kunyitirira andu aria anini kana andu aria matakurite muno thiini wa kiroho kana magataukwo muno uhoro wa kiugo kia Ngai na nikio amumire nigetha amutio mundu ucio na atuike muira wa kiugo giki kia Ngai kana atuike muira ati Ngai ni ahonokanagia ni tondu haria mbere ri we ni kunyarira anyariraga ndungata cia Ngai no mwena uyu ngi wonoka atuika wira ri agutuika muira wa kuonania ati Ngai ni ahonokanagia ni tondu ni wamuhonokirie kuma kundu kuri anyariraga andu a Ngai kana kuma waganini ya wothe ekaga kana kuma maundu-ini maria enyitithanitie namo matagociragia Ngai Mwathani Ngai tuhe goci ugu ni amutue muira wa ati Ngai ni ahonokanagia ni amutue muira wa uhoro uyu mwega Mwathani Ngai tuhe goci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ni gukorwo Leka tucokera hau 16 no riri ukira wirugamie na maguru ni gukorwo undu uria utumite ngumirire ni uyu ati ngutue ndungata ona muira utuike wa kumburanira maundu maria wonete ati atuike wa kumburira andu maundu onete Mwathani Ngai tuhe goci wa mbere ni ona Ngai niwe wa mumireire na ni amwiguriirie na nona maundu maria aririe na kihibirania Mwathani Ngai tuhe goci ati nigetha makorwo mari guira kana wa kumenyithia andu ati nima ni kuri Ngai matuine nima ni kuri Ngai wikaga ni kuri Ngai uhonokanagia ni kuri Ngai uhonanagia ni kuri Ngai urutaga andu kiera-ini kia mahuti akamambararia magatuika kurianira na nene Mwathani Ngai tuhe goci mandiko ma Ngai mathi na mbere matwira atiriri utuike wa kumburanira maundu maria wonete ona maria ugacoka kuona ndakumirira ringi ati Ngai ni amumireire nake muonia maundu manene muno no ni amwira atiriri ati maundu macio aguthi kwira andu maria onete hinda riu ri ona maria aricoka kumumirira uguo Ngai mubango wake ri ni ari ni ature amumireire Mwathani Ngai tuhe goci na ndakwira atiriri gukorwo Paulo ni ahonokirio mahinda mangi ni mwone twikoraga tukiira kana ukona we thini wa family yanyu ri mutihonokaga no ni hinda ukira urugame na maguru maku ni tondu Ngai ni uhonokanagia na Paulo ni wina wira ni tondu ni Ngai we mwene wa muhonokirie agitiga gucoka gwitwo Saulo na agitwo Paulo ni ndu akuhunjia uhoro uyu mwega Mwathani Ngai tuhe goci waya gukorwo ni ukomete thiini wa kiho fulani kana ni ukomete njohi-ini no kiutikio gitumi kiiganu ati ndungihonoka Ngai no akuhuthire ona uri murethi Ngai no akuhuthire wikindu kiria kingi o giothe ni tondu ni uhonokanagia na ni urugamagia ndu na akamatwira kindu kiria urabatara gwika no kurugama na maguru maku no tue matua na wone Ngai ni agukuhuthira Mwathani Ngai tuhe goci mandiko ma Ngai mathi na mbere matwira atiriri niguo nigo kuhonokia ngakuhonokia kuri andu anyu ona kuri andu a ndurire ingi ona aria ngukurekia kurio na kimwira ati ni kumuhonokia kwaya gukorwo kwina mogwati ngecamanirie namo
thĩinĩ wa family yao no Ngai akĩmwĩra nĩngũkũhonokia kuma kũrĩ andũ anyu. Kwĩna mogwati kana kwĩna mbara angĩacemanirie nacio kũrĩ arĩa athiĩ kũhunjĩria kiugo gĩkĩ, no Ngai akĩmwĩra nĩndĩrakũhonokia kũrĩ macio mothe. Kwaya gũkorwo we wagaga kũhonoka kana wagaga gũcenjia mĩthiĩre yaku nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa makwaria, kana nĩ ũndũ wa mbara ũgũcemania nacio, kana nĩ ũndũ wa mogwati ũngĩona. No rĩrĩ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra wega mũno atĩ nĩwe werire Paulo atĩ nĩngũkũhonokia kuma kũrĩ maũndũ macio mothe, nĩ nĩngũkũhonokia kuma kũrĩ andũ anyu. Tondũ rĩmwe tuonakinya andũ tũkaga gũkorwo tũgĩka maũndũ mega nĩ tondũ tũciarĩirwo thĩinĩ wa family ciĩkaine na ũrugi wa njohi cia mĩratina, na rĩrĩa wahonoka ũgakorwo you are being condemned. Mwathani Ngai tũheo goci. Na mũthenya ũrĩa ũngĩ ndakũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 8 kwambĩrĩria mũhari wa ũrĩa we mwe nginya wa igũrũ, maandĩko matwĩraga atĩ therefore there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu Kristo arĩ mũhonokia waku gũtirĩ gũtuĩrwo rĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo tiga gwĩtigĩra ũrĩa andũ anyu makuga, tiga gwĩtigĩra ũrĩa arata aku makuga, tiga gwĩtigĩra ũrĩa society ĩkuga, nĩ tondũ wa gũkũhonokia eho na nĩwe gũkũrũĩrĩra mbara-inĩ ici ciothe. Nĩ tondũ werire Paulo atĩrĩ nĩngũkũhonokia kuma kũrĩ andũ anyu, nĩngũkũhonokia kũrĩ andũ arĩa ndagũtũma kũrĩo ũkamahunjĩria ũhoro ũyũ mwega. Mwathani Ngai tũheo goci. Gũtiramakania Ngai arenda gũgũtũma kũ, gũtiramakania family yanyu ihana atĩa, no kũu guothe Ngai nĩwe ũrakũhonokia, na gũtiramakania wĩ kĩoho-inĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, no Ngai nĩwe ũrakũhonokia kuma kĩoho-inĩ kĩu. Kĩrĩa ũrabatara no ũndũ kiugo kĩu nĩkĩangenia mũno atĩ ũkĩra wĩrũgamie na magũrũ maku. Tiga gũtũra harĩa ũkombo-inĩ ũrĩa wa njohi, tiga gũtũra ũkombo-inĩ wa ũmaraya, tiga gũtũra ũkombo-inĩ wa maũndũ ma mũhuro hariũa. Ũkĩra wĩhande na magũrũ maku, nĩ tondũ Jehova Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia na nĩwe gũkũrũĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Na Jehova Ngai ũyũ nĩwe gũkuohora kuma cioho-inĩ ici ciothe ũtũrĩte thĩinĩ wacio. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ nĩkũhonokia ngakũhonokia kũrĩ andũ anyu ona kũrĩ andũrĩrĩ ingĩ o arĩa ngũkũrekia kũrĩo nĩguo ũkamahingũre maitho. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo andũ aya atũmwo kũrĩo kana andũ aya arekio kũrĩo nĩ andũ makoretwo matarĩ na maitho, kana matiakoretwo mataũkĩtwo na ũhoro wa ti maitho, ti gũkorwo marĩ atumumu physically, no marĩ atumumu thĩinĩ wa ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Marĩ atumumu matiagĩte na gũtaũkwo mũno makĩria nĩ kiugo kĩa Ngai, kana matiagĩte ũhoro ũcio wa kũgĩa na a clear picture, kana makagĩa na ũhoro wa gũtaũkwo nĩ ũhonokio wa Jesu Kristo. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩkĩo nĩ agũtũmwo kũrĩ andũ acio atumumu arĩa matagĩte na ũhoro wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, arĩa matataũkĩtwo mwega makĩria ũhoro wa ũhonokio, kana arĩa matataũkĩtwo ũhoro wa gũkũra thĩinĩ wa kĩroho, kana ũhoro wa rĩrĩa wahonoka rĩ ũgũtũria Jesu atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka nĩgetha ũtũrie Jesu. Ũrĩa tũnyitanagĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tukũre kana tũgĩe na mũthingi thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, no tũnyitanĩrĩrie nawe nĩgetha tũthome maandĩko maya ma Ngai, nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo kana wa kũmenya makĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũtikanakinye handũ tũtuĩke andũ a kũheneka, kana nĩgetha tũtikanekore tũhĩngĩtwo. Mwathani Ngai tũheo goci. Tondũ rĩrĩa twamenya ũhoro wa marĩ nĩtwakũrwo kuma ũkombo-inĩ, kana nĩtwehererio maũndũ marĩa mangĩtũkora. Mwathani Ngai tũheo goci. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtaũkwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. If I can give you a testimony, mũthenya wa ira ndĩrarĩ mũrwaru na nĩkĩo mũtananyona thĩinĩ wa screen-inĩ, no harĩ ũndũ ũmwe ndĩramenyire na maandĩko macio maraheaga hinya kana marĩa marũmĩrĩire ngoro yakwa rĩ, nĩ thĩinĩ wa Johana 5 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 9. Mũthuri ũyũ watũrĩte karĩ-inĩ karĩa ka Bethisaida. Mwathani Ngai tũheo goci. Na mahinda marĩa arĩ karĩ-inĩ karĩa ka Bethisaida nĩ aikarĩte ho mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ tondũ aikarĩte mĩaka 38. No nĩ ndĩrakenaga nĩ tondũ mahinda marĩa Jesu Kristo amũkorire akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhona, na nĩguo ndĩroyaga kiugo kĩu ngauga a moment with Jesus Christ, kana mweke ũrĩa wothe kana ihinda rĩrĩa rĩothe guoya gũkorwo na Mwathani rĩ nĩ gũcenjia everything. It changes the environment. Nĩ racenjia kana
undu cio ndigwa hinyĩrĩrĩkĩire nĩ mwĩrĩ kana ũguo ndĩraigua itarĩ na hinya rĩ nĩ ndĩragĩire hinya nĩ ũndũ wa kuoya a movement with Christ. Na kiugo kĩu kĩrarĩ kĩega mũno tondũ nĩ kĩromĩrĩirie ngoro yakwa na kĩranyũmĩrĩria na nĩkĩo ndĩ na hinya na ngarũgama mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ti ũndũ wa kawaida na ndiroya ũndũ ũcio atĩ nĩ tondũ wa kĩ kana kĩ, but it's a testimony today atĩ nĩ wĩira mũthenya wa ũmũthĩ atĩ a movement with Jesus Christ kana kai kumwekero koragwo na Ngai kana hĩndĩ ya presence ya Ngai rĩ nĩ cenjagia maũndũ mothe. Mwathani Ngai tũheo goci atĩ korwo twĩhokera Ngai mĩtũrĩre itũ maũndũ mothe nĩ magũcenjia. Mwathani Ngai tũheo goci nĩ tondũ we nĩwe werire Paulo wa mbere aramwĩra acenjie kuma maũndũ marĩa ekaga makũnyarira ndungata ici cia Ngai akĩmũgetha agarũrĩre na nikio Ngai amwĩraga atĩ nĩwe ũkũmũrũrĩra kũu guothe nĩ akũmũhonokia. Mwathani Ngai tũheo goci wona twambĩrwo mĩtego agoka agatuĩka wa kũmĩtegũra. Mwathani Ngai tũheo goci nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha arĩa atumumu matuĩke a kũhingũrwo maitho mũhari ũcio wa 18 nĩguo ukamahingũre maitho ati acio marĩ atumumu kana acio matagĩte na ũhoro wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩ ũtataũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kana nĩgetha wĩ ũtarĩ na a clear picture about the word of God ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo ũkũre na mũthingi mwega. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ magarũrũkĩre ũtheri matigane na nduma. Acio marĩ nduma-inĩ kana acio mareka maũndũ macio ma waganu rĩ nĩ twamba twagĩa na ũhoro wa kũmenya atĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Nĩ tondũ nĩ wahonokirie mũndũ ũyũ gwĩtwo Saulo. Mwathani Ngai tũheo goci we wĩ hau mũciĩ-inĩ wĩ twĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndiũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ ũngĩrũgamia mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩgirĩtie ũhonoke. Nĩ tondũ nĩ atũmirwo na nĩ arĩ kĩonereria kĩega mũno atĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Nĩ tondũ we Ngai nĩwe wamũhonokirie agĩtiga gũtuga gũcoka gwĩtwo Saulo agĩtwo Paulo nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ũndũ ũrĩa atendaga kũigua na matũ make kana ũndũ ũrĩa atangĩeciririe na meciria make atĩ no akorwo akĩwĩka. Nĩ tondũ ũngĩona mũndũ ũranyarira andũ arĩa maragweta kana ũngĩona andũ mara nita kuga atĩrĩrĩ ta wonete mũndũ agĩitanga irio ndũngĩciria mũndũ ũcio nĩ arĩkinya ndagĩka ĩngĩ ahũte kana wĩcirie mũndũ ũcio nĩ ahũtaga. Mwathani Ngai tũheo goci na nĩkĩo Saulo anyariraga andũ aya Ngai nĩ tondũ ndangĩecirie ti kwĩna ihinda rĩgoka akorwo akĩhunjia Ngai ũcio wahunjagio nĩ andũ acio kana agĩka maũndũ marĩa andũ acio athingu makoretwo magĩka. Mwathani Ngai tũheo goci no nĩ athi aka mahunjini na arĩ mũfano kana arĩ wũira kuonania atĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ wamũhonokirie na Ngai ũcio nĩwe ũhonoketie mũthenya wa ũmũthĩ na angĩkorwo wĩ mũroreri wakwa wĩ mũhonoku nĩwe ũkũhonoketie mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ ũtarĩ mũhonoku rĩ nĩkĩ ũngĩgwatia kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩrũgamia? Nĩ tondũ Ngai nĩ ahonokanagia nĩ tondũ nĩ ahonoketie. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha marekagĩrwo mehia mao ona magaĩrwo igai hamwe na arĩa mamũrĩtwo magatherio nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia. Mwathani Ngai tũheo goci. Tarĩkĩ tũcokere kapati kau nĩ twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa marekerwo mehia mao nĩ njĩra ya kũhonoka na magaĩrwo igai hamwe na arĩa mamũrĩtwo magatherio nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩra. Hĩndĩ tũraroraga ũhoro wa chapter 2 nĩ tuonire ũhoro wa God adopted us kana Ngai nĩ atuoire nĩgetha tũgatuĩka agai na Kristo kana nĩgetha tũgaĩrwo ũhoro ũyũ wa ũthingu nĩgetha tũgaĩrwo ũhoro ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ tũgatuĩka the owners. Nĩ tũthomire mũhari ũrĩa tũkũrĩkagĩrĩria wa ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians katũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians o hanini nĩ tuonire ũhoro ũcio wa gũtuĩka agai kana tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 1 and verse 9 Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ mũhari ũcio wa kenda ngĩrĩkĩrĩria arĩkia gũtũmenyithia ũndũ ũrĩa wa hitho atanyĩte gwĩka ekire ũguo na kwĩendera gwake ũkũringana na ũrĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristo. Mwathani Ngai tũheo goci atĩ nĩ gũtanya atanyĩte gwĩka ũndũ ũcio kana nĩ gũtanya atanyĩte tũgatuĩka agai hamwe na Kristo. Mwathani Ngai tũheo goci ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ũndũ wa hau twarĩkia gũkinya twakinya mũhari ũcio wa ithatũ na mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩire na tũhotithia tũkambĩrĩria
muharishi wa ithatu tuthie na mbere nigetha tuigue uria Ngai arenda kana nigetha tuigue roho wa Ngai uria arenda Mwathani Ngai twaheo goci ngwihoka murarori wa Theophilus wi haria hothe uri ndui na kigwatio kana nduri no ndungirugamia uge ati ndiiguire kana gutie thiri ona nona uhoro wa Ngai ni tuiguite na ni turageria kwenjera muno muno makiria nigetha nie nawe tugie no horo cio wa gutaukwo kana nigetha tugie na a clear understanding ya kiugo giki kia Ngai nigetha tutikana heneke kana nigetha tutikana kinya handu tusikia kuhenio Ngai arokurathimo wi haria hothe uri na haria hothe utiraragira uri ngera Ngai ni mwega na ni mwagiriru mahinda mari mothe na tuhotithie muthenya wa rucio ni tugathi na mbere tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwe mutugi Ngai arokumenyerera na arokuraria na turokana muthenya wa rucio ni tukamwira amukire ngumo na ugoci ni tondu ni ciake na ngikuririkania ngithikumira o ndagika imwe tu nguririkanie uhoro wa our monthly prayers iria tukoragwo nayo o mweri ni tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri kuria mwena wa Njathaini kana Theophilus Church kuria mwena wa Ngomongo mweri 1 wa Mugwanja leke tugacemania nie ni ngakorwo we ni ugakorwo karibu sana mwiroreri wa Theophilus TV. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 kenagai hindi ciothe hoyagai mutegutigithiria cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu witigarĩire wĩ kũu matu-inĩ na nikio tariki 1 mweri wa Mugwanja turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini kuria tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rucini ni tugakorwo tugicokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ guthaithanira bururi Mari bururi-ini wa Kenya aria maratwirorera Theophilus TV andu kuohorithio na kuruta magetha maitu kuri Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa Mugwanja mwena wa Ngomongo kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. We munyite ugeni.